Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ nĩ nginya mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria. Harĩa hothe ũrĩ, o rĩngĩ geithĩka we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona wĩ nja ya Jamhuri na karibu sana tũkĩingĩra ndereti-inĩ. Tũraria ũhoro wa ũteti na ũtongoria na thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa gũthurwo rĩa gũcokio kũrĩa Gilgil Kaũntĩ ya Naikuru. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke 22488 na namba itũ ya SMS. Reke nyambe ndĩmũhe kanya ga kũgeithania amu nderĩga gũkũ. Mheshimiwa Martha wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Kamau. Mũtũire kũ? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ngoretwo andũ-inĩ. Nĩguo. Andũ-inĩ estate. Ĩĩ. Ĩĩ, na ground na gũkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ĩĩ. Na ndakena gũcoka. Nĩ njĩrĩga Karibu o sana. kahinda we. Ndĩreciria nĩ Nĩguo. mweri wa ĩrĩ. Ĩĩ. Koguo gwĩka ndoka just right before my birthday nĩ rũciũ ya saba saba. Koguo Oh. at the right time. Nĩ ndĩrarũga mwaka ũngĩ. Koguo nĩ ndakena gũcoka studio ici ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ othe meroreire kuma Nĩguo. thĩinĩ na nja wa bũrũri. Nĩ njũĩ mwĩ international. Ĩĩ. No nĩ wega ngĩgeithia andũ akwa kũrĩa Girigiri, andũ a Marewa, andũ a Elementaita, Mũrindatĩ, Girigiri town na Emburumbarũk na kũrĩa Elementaita. Wondi ciakwa ithano. Nĩguo. Ndĩrarigĩrĩirie wondi ya Elementaita on Saturday. Friday ndarĩ wondi ya Mũrindat tondũ nĩ tũrakĩrũgama na andũ aitũ. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrakuo ta gwitũ. Rĩu niĩ ũranjĩrĩte Ngai arũgamie ikuũ tondũ nĩ twathikana mũno especially andũ anini. Ũgakora andũ a 40s, 50s ũgakora tũkĩmathika koguo ingiuga Ngai atũteithie. Nĩguo. So Friday ndarĩ handũ hetagwo Cokereria ũgĩthiĩ harĩa ũgĩthiĩ Karũnga on your way to Olkalau. Na ndarĩ mathiko ma mũtumia wa mwarimũ twĩtaga Nyangaresi ararĩkĩrĩirie Kahuho. Ngĩcoka on Saturday rĩ ndathire mathiko ma andũ erĩ, mwarimũ twĩtaga Mũhĩka harĩa Mũnanda, hau nĩho twakĩte TVET itũ. Pole sana kwa family icio ciothe. No mathiko marĩa ndathire ma magegania mũno, ndathire mathiko ma mũtumia wĩtagwo Njeri wa Mwororo kũndũ gwĩtagwo Makongo. Mũtumia ũcio Kamau nĩ wa kanitha ĩtagwo kanitha ya Ngai, nĩ arĩa matathiaga thibitarĩ. Na ararĩ na mĩaka 106, ararĩ na ciana 15, tũcũcũ 98, tũcũkũrũ 208, Haiya. na tũrĩa tũngĩ after tũcũkũrũ tũthiaga kĩ? No tũcũkũrũ tũngĩ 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 na raini ĩngĩ tũngĩ. 50. Koguo tũratigire raini ya ciana 317 direct. Koguo nĩ nyina wa my Mũrathime. friend wĩtagwo Mũigai ndagĩtarĩ arutaga treasury. Koguo mau nĩ ndĩraiguire ndakena hanini tondũ tũrarĩ celebration, nĩ tũnogete nĩ gũgĩthika andũ anini, tũrarĩ na utumishi, tũtirĩ tũrarĩkia kũ recover, na ngiuge pole sana kũrĩ family ciothe irahutĩtio, Gakinya harĩa Kairi na aingĩ thĩinĩ wa constituency yakwa ndĩmere pole sana. Na nĩ tũkoretwo tũgĩkĩnyitanĩra nao. Karibu sana mheshimiwa. Asante, asante. Na tondũ Na nĩ nderwo ngũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ. Manyanga kuma kũrĩa Tangitano, Thuraku kuma Royo, kũrĩa Wagacĩra Kĩambogo, manjĩra othe ngũgeithie na ngeithie eroreri. Ndũĩ nĩ ndĩranĩrĩire ira ndĩ kũrĩa redio-inĩ itũ tabarĩra ya Mandĩkĩte kwandĩka rĩu ona ndĩrageria kũrora nĩ ya kũgweta, maranjĩra waga kũngweta ũmũthĩ awa kanyui kanjũra andũ othe marauga tu ngeithanie. Asante. Asante. No nĩ nguonaga nĩ ũrutaga wĩra mwega, nĩ nguonaga kũrĩa bunge. Tũgeragia. Ũgĩtereba hĩndĩ ũkoragwo wĩ speaker. Ĩĩ nĩ ndeithagia speaker tondũ rĩrĩa speaker atarĩ kuo na deputy speaker atarĩ kuo nĩ niĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria, nĩ niĩ namba ithatũ kĩrĩa twĩtaga first chairperson of committees, na nĩ niĩ ndeithagia rĩrĩa kũrakĩbatarania gũtereba nyũmba hanini. Nĩguo. Na nĩ gũtereba mbunge gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ, nĩ mambaga magakũhiũhĩria mũtwe, no nĩ tũkĩgeragia kũ balance na kũrũmĩrĩra watho. Nĩguo. Na niĩ kĩrĩa ngoragwo ngĩiga mbere nĩ kuga o mũndũ arekwo arie, gũkorwo na freedom ya democracy, tondũ ona niĩ thaa ici kũrĩ o andũ manyendete burĩ na kũrĩ matanyendete, Nĩma. na nĩ right yao. Koguo nĩ njugaga rĩmwe rĩ, let the majority have their way but the minority have Have their their say. say. Koguo nĩ nyendaga mũno tũ balance andũ othe a mwena wothe, gũtakũrora ũra support you kana wĩ kĩama kĩrĩkũ. Nĩguo. Wahoya kanya ga kwaria thĩinĩ wa mbunge ũkaria. ũkaheo. Nĩ nguonaga na ngakena Nĩ ngona nĩ ngeragia. ũratwarithia wega ndereti icio cia Asante. kũrĩa mbunge. Thank you. Moshi tondũ nĩ wagweta utumishi na utumishi nĩ gwaku kũrĩa Ngirigiri na kuma mũtino ũcio ũgĩkĩke ndũrĩ wagĩa na kanya ga gũka gũkũ. Maũndũ rĩu makinyĩte kũ ma thukuru ĩno ya airĩtu ya utumishi? Wa mbere Kamau njuge ũndũ ũcio nĩ ũhoro ũtũritũhĩire mũno ona niĩ personally, tondũ gũkĩrio ũtukũ ũkerwo ciana nĩ ciahĩra dormitory kwarĩ ũndũ ũtarĩ mũhũthũ. Na cukuru ĩyo Kamau tũtiamĩambĩrĩirie tene. Yarĩ kĩroto kĩa DIG kana former DIG ũrĩa warĩ mũnini wa borithi wĩtagwo Mbũgua. Na nĩ ndirikanaga 2020 nĩ atwĩtire harambĩ ya mbere na akiuga atĩrĩrĩ, twĩna utumishi ĩkoragwo ĩrĩ ya imwana, nĩkĩ kĩgiragia kamũtaciaraga tũirĩtu? Reke twambĩrĩrie cukuru ya tũirĩtu. Twambĩrĩirie na ciana 96, Kamau. Nĩ ndirikanaga loka cia mbere nĩ ithuĩ twateithirie kũgũra thĩinĩ wa cukuru ĩyo, na andũ magĩcanga mũno nginya cukuru ĩyo ĩkĩrũgama. Borithi ciatinagio nginya mbeca thĩinĩ wa mĩcara igĩaka cukuru ĩyo. Koguo ũgĩkinyia atĩ harĩ mĩaka 6 tũrarĩ na ciana 800, nĩ cukuru ĩkũrĩte wega mũno, na nĩ cukuru national, na nĩ cukuru njake wega. But nĩ gwakĩgĩire na challenge, ũnjĩtĩkĩrie tu njuge, tondũ ndihotete kũgĩa na ihinda rĩa gwĩka interview after that. He andũ othe pole, the 16 families arĩa makĩruzire ciana ciao, na njuge harĩ acio 16, in fact ana marathi nĩ gwakwa. Ke njuge Wambui kararĩ ka mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Electricals, tũragathikire harĩa Kĩbĩbĩri. Harĩ kamahatha kamwe kamwe kahĩire gagĩtiga karĩa kangĩ, tũramũthikire harĩa Kĩũngũrũria, wĩtagwo Waithĩra. No harĩ kairĩtu karĩ news-inĩ mũno getagwo Cecilia. Cecilia na kangĩ getagwo Nicole. Nicole twamũthikire kũrĩa, nĩ mwana wa jeshi, twamũthikire kũrĩa Embu, no aciari ake maikaraga Teachers. No Cecilia nĩ very special to me, wĩtagwo Cecilia Wanjikũ, tondũ Cecilia twakonire nyina nĩ single na aikaraga harĩa hetagwo Kambĩ Cumarĩ. About 4 years ago tukĩmũhe scholarship ya CDF. So mwana ũcio twamũthomithia through CDF mĩaka 4, tondũ tuonire nĩ mwana mũgĩ, nĩwe watongoretie in the public schools kĩgeranio kĩu. Koguo ararĩ, in fact aroetwo nginya nĩ AMREF, agathiĩ akaheo scholarship, nĩ ũndũ nĩ mwana ũrarĩ exemplary na mũgĩ. Na ararĩ special tondũ twakinya kuo rũcinĩ rũu rĩ, twakorire ciana iria ingĩ ikiuga Cecilia nĩwe ũgũtwĩtaga, tondũ nĩwe wamahonokagia. Na acokerete kana ka kenda nigetha aremwo nĩ kuma ninth. Koguo ona tweciragie thibitarĩ na nĩ twamwethire mũno mwana ũcio, but unfortunately nĩ twamũruzire na tũramũthikire harĩa acokereria. Na ndĩreciria ng'ano, ũngĩthikĩrĩria ng'ano cia the 16, gũtirĩ mwana ũtarĩ na rũgano rwake. So to the families ngĩmera tu pole. No njuge he maũndũ maraumĩrire mũno thĩinĩ wa utumishi. Rĩu twĩna wĩra ũrĩa mũritũ mũno wa kũmĩaka rĩngĩ na kũmĩcokia. Form fours nĩ macokete, ndarĩ kuo Friday, tondũ nĩ njũĩ kaingĩ nĩ tũkinyaga thirikari ĩkoya ũndũ rĩrĩa wĩ mũhiũ, tũgacoka tũkariganĩrwo, andũ maka move on. No tũmenye twĩna kĩbarũa gĩa gwaka cukuru ĩyo na gĩa gũcokeria ciana ici meciria mao. So nĩ tũrarĩ kũu nĩgetha tũbange, tũrarehe hema, nĩ twambĩte hema nĩgetha gũkorwo na counselors, twĩna Red Cross, kwĩna ahunjia nĩ ũndũ wa kũhoera ciana. Nĩ ndarĩirie ciana cia form 4, na waciarĩria ũkona bado ciĩ traumatized na no iraigua kwĩna ũritũ mũingĩ mũno gũka kũrĩa ciana iria ingĩ ciakuĩrĩire. So no, twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta psychologically na kũ rebuild, kũmenya kũrĩa ciana igũcoka. Ũmũthĩ nĩguo kĩrathi kĩrĩa kĩnene kĩracoka kĩa grade 10, na nĩ tũbangĩrĩte mĩbango yothe ya kũmenya kũrĩa magũkoma. Through the government na Disaster Management Authority nĩ ĩrehete itanda cia kũigana. For now tũrarĩ na thĩna wa mĩrĩngĩti, nĩ tũracokeria Utumishi Boys, nĩ maratũheire mĩrĩngĩti hakuhĩ 200, na no tũrahoire from the government nĩgetha ciũke enough, nĩgetha tũteithĩrĩrie ciana ici gũcoka maica mao ma kawaida, tũgĩconsideraga atĩ kwĩna kĩgeranio kĩroka na gĩtigweterera. Kĩrathi kĩrĩa kĩnene kĩracoka nĩ grade 10, ndĩreciria nĩ makĩria ma 400. Macoka Koguo nĩ wiki ciana ĩno. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ. Then form 3 nao macoke aramithi wiki ĩno. Koguo nĩ tũgũkorwo twĩna wiki ya kũgeria kũmacokanĩrĩria na kwarĩria nginya aciari, tondũ trauma ĩyo ĩna andũ othe, nginya arimũ. In fact arimũ no nginya matwarwo counseling, tondũ nĩ gũkaga blame games, Kamau. Ona hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mambĩrĩirie kũmũrĩkana, nĩwe ũngĩrekire, matroni nĩ angĩekire. Rĩu ũkona maũndũ nĩ maritũ, ona arimũ makamba kweherera, tondũ rĩu mareciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwe ũkũ-blame rĩ, gũgũcoka gũikare atĩa? Na njuge Kamau, tondũ niĩ nawe tũrĩ a marika mamwe, nĩ ithuĩ twĩtagwo the millennials kana the late Gen Zs, arĩa twĩna ciana rika rĩrĩ, nĩ Ngai atũteithie. Na nĩndĩraugire ũguo bunge juzi, because nĩ gũkũbatara kĩndũ gĩtagwo national conversation, tondũ no tuge thirikari nĩ gwaka irathi, nĩ gwaka dormitory, na ĩrute marĩa mothe makũruta, but wĩ mũciari, niĩ he mũciari ndirĩ mũmbunge, he mwana wakwa ndirĩ mũmbunge. Aca, wĩ nyina. Ndĩ nyina. Koguo no nginya tũrute wĩra witũ, tondũ ũrĩa tuonire mũtĩ wĩ gũkũra ndũrũngĩkaga. Na thaa ici tũratwara ciana in fact ona imwe ona ndĩrarigwo, ta rĩu ũngĩthikĩrĩria story iria ciaheanirwo mũthenya ũcio wa utumishi rĩ, nĩ ũkũigua nĩ maugaga marenda kũinũka ta cukuru ĩngĩ ĩ hau neighboring, tondũ nĩ mageretie gũcina. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ciana icio ciageretie gũcina, Kamau, nĩ atĩ mwana arathiĩ riko akoya ikara. Agekĩra geometrical set, agaikia mũhuko, agathiĩ agakwatia mũkondoro, na nĩũĩ mũkondoro nĩ fuel ĩgakana. Koguo na wathikĩrĩria aciari ũrĩa mabehavaga, especially rĩrĩa twagĩire na shortlist ya ciana iria iratuĩka nĩcio ciacinĩte iria ingĩ, warora aciari ũcio ũkauga yenyewe twĩna thĩna, tondũ maratũnegenera ngamera inyuĩ at least ciana cianyu rĩ, kana nĩ ikuohwo kana itikuohwo rĩ, ciĩ muoyo. Twĩna famĩlĩ 16 citara mwana ũrarĩ Matakona toro mwana ũcio. Itakona mwana wao. Ngauga ona ũreri-inĩ witũ twĩna gathĩna. Nĩ Ngai atũteithie, tondũ ũroka ũgathomera mwarimũ na mwana e hau. Ciana ona hĩndĩ ĩyo ikĩũrio ciũria nĩ borithi, ũkona nĩ irerwo, "Ndũkauge, ndũkauge nĩ mũciari." Haiya. Usiseme. Wewe mamu huwezi fanya hivyo. Wewe mamu huwezi fanya hivyo. Wathikĩrĩria, wacoka wonio wĩna mwana, ndũkanarie Kamau, tondũ wacoka wonio CCTV nĩ ũkagwa thĩ. Koguo njuge twĩna kĩbarũa ta community, tondũ twaga kũ deal na ũhoro ũyũ nĩ tũgũkorwo na gathĩna na ti kanini. Ciana nĩ irerwo wega, nĩ cionio kanitha. Ithuĩ nĩ tũinaga, ona nĩ ririkana twainaga nginya ciana twana tũrĩa tũhenanagia, tũgatwarwo gwa gwa caitani, caitani. Tũkururagie twĩtigĩrĩte kwĩhia nĩ ũndũ nginya wa kũrerwo na kanitha. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ tũtuĩkĩte too busy ta aciari, tũkarekereria. No nginya tũtware ciana citũ Sunday school, kaba ikaumaga ciĩ ng'ima ciugage gũtiarĩ nĩ kũhenio twahenagio. Koguo ingiuga twĩna kĩbarũa, na nĩ ndĩraugire thĩinĩ wa mbunge juzi tũkĩaria ũhoro wa mĩaki ĩno ya macukuru, tondũ tũrahe arimũ kĩbarũa kĩritũ na tũkamaigĩrĩra ũcio mũrigo mũritũ, no ndũkariganĩrwo nao nĩ aciari a ciana ciao. Nĩ tũkũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo national conversation, na nĩ harĩa tũtakuaga maũndũ mamwe ta ma gĩthomo ta ma siasa, tondũ korwo nĩ kĩũndũ ta kĩa siasa kana kĩa NADCO rĩ, nĩ tũngĩarĩtie already, nĩ tũngiugĩte nĩ tũthiĩ Bomas. Na rĩmwe hau nĩkĩo mũndũ aiguaga ũru, tondũ nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩyo mũthenya wa utumishi, nĩ ũkũigua ũru rĩrĩa ũrona ta rĩu PS wa gĩthomo oka the next ona tũtarutĩte mĩrĩ, tondũ twamĩrutire hwaĩ-inĩ, ũkamona nĩ athire kuga two term kana nĩ athire kuga maũndũ mangĩ mũthenya o ũcio, na kĩũndũ kĩu nĩ gĩaturire andũ aingĩ mũno. Same thing, tondũ ta rĩu ona breakfast itũ, niĩ ndaugaga ona ĩngĩ yagĩkanjirwo mũthenya ũcio, tondũ niĩ ruo rũrĩa twarĩ naruo, ndaroraga TV karigwo yani mwĩ serious, ona ni mwenyewe ta Mũthire mũmbunge ndĩa. Ta mũmbunge nĩ ndaiguire ruo, no nĩ ndacokire ngĩkĩona at least mbunge nĩ mekire moment of silence thĩinĩ wa parliament, but nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ more empathetic, tondũ that morning ithuĩ ona niĩ ona ndarĩ ndĩgũcoka, ndacokire ũtukũ tondũ okĩte nĩgetha athiĩ mbunge. So no njuge kĩũndũ kĩu kĩrarĩ kĩritũ, no nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũteithanĩtie Aya, good. Nĩgetha tũcokie cukuru ĩyo na ĩrũgame. Gũkinyĩria rĩu, hihi nĩ ũteithio ũrĩkũ mũra ũngĩbatara kana mũreheirwo? Nĩ tũreheirwo nĩ, ingiuga wa mbere, andũ arĩa merutĩire mũno, Red Cross marĩ a mbere kũrespond thĩinĩ wa senior. Nĩ matũteithĩtie mũno ũhoro wa counseling, na ithuĩ tũkama support. Ta rĩu nĩ marahoyaga hema, nĩ tũmĩkire sure nĩ ciakinya, nĩgetha mwana na mũciari moka, he kĩndũ rĩngĩ mwana arenda kuga na ndarenda nyina aigue, he kĩndũ mwana arenda kuga na ndarenda mwarimũ auge aigue. Aigue, So to create enough space ya kwarĩria ciana icio. Already nĩ tũbangĩte kũrĩa ciana irakoma, tũrambire tũra convert the bigger hall na kĩ, na itanda nĩ irokire, ngondoro nĩ irokire, mĩrĩngĩti nĩ ĩrokire, na nĩ njĩrĩte waziri Rũkũ atuongerere mĩrĩngĩti ĩngĩ nĩgetha tũnyihie ona mahũthĩro harĩ ma ciana, nĩgetha mahũthĩrwo nĩ mũrigo, tondũ nĩwona nĩ gatagatĩ wa term, ona kwĩra mũciari arute ngiri 20 kana arute ngiri ti kũhũthũ. Na nĩ njũĩ tweka mũcemanio wa mbere aciari marĩ na matũkũya mũno, no nĩ twamarĩ nĩ marĩirio mũno na makĩrwo cukuru ĩno nĩ itũ. Ciana ciaikara mũciĩ muga igacoka next year rĩ, nũ ũgũkorwo akĩona ũũ? Nĩ mwana, Na nĩ nĩ mwana tũhotete ũrahera. Na nĩ tũhotete kũ make sure nĩ maraikara na security ya kũigana, tondũ kariganĩrwo cukuru ĩno nĩ ya borithi oco, nĩ sponsored nĩ National Police Service. Koguo kwĩna matrons arĩa maraikara thĩinĩ wa kũrĩa ciana ici irakoma, na homicide team no ĩrathiĩ na mbere nĩgetha yoe ũhoro o wothe ũngĩhota gũteithia investigations. No nĩ tũrakĩhope nĩ makũhota kũrekereria scene ĩyo nĩgetha tũhote gũthondeka, kũhaka rangi na gũcokia werũ cukuru ĩno, nĩgetha andũ mahote kũingĩra na magĩe na wagĩrĩru. No nĩ tũrakĩ propose already, twĩna principal mwerũ. TSC nĩ ĩratũtũmĩire mwarimũ ũretwo Rufina, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcenjia also na gũteithĩrĩria cukuru ĩno, tondũ wĩ Kũhona. Mwarimũ kũhonia ironda. Kũhona. So mwarimũ ũyũ aretwo Rufina araumire Langalanga. We have no doubt ena history njega, ena track record njega, na nĩ tũrahope nĩ agũteithia ona arimũ aya gwĩtĩkĩra na kũhota gũthomithia ciana ici rĩngĩ. Nĩguo, good. No he ciana ciugaga itingĩcoka kũu rĩngĩ. Nĩ mara Ona kwĩ mũciari ũrauga ndangĩcokia Ona mwana nĩ wake. Marahoya transfer, tondũ ĩyo nĩ right ya mũndũ. Ona kũhoya transfer no right ya mũndũ, but ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ Ngai tu tũrorere ciana, na ithuĩ harĩ conversation ĩno tũrauga rĩ, njuge o mũndũ arute wĩra wake, tondũ ta rĩu nĩ ũgũkorwo na hĩndĩ ĩyo rĩ, ithuĩ tũkĩrwo inspector nĩ okaga cukuru, Kamau, ũngĩririkana twathambagia nginya mĩtĩ. Nĩũĩ twathambithagio floor na thabuni, tũgakumutha Mũgacera, hakuhĩ mũthambie nginya branches cia mĩtĩ. Ingiuga atĩrĩrĩ, Kaũndũ gaka ka inspection ya cukuru rĩ, no nginya gakorwo gagĩkwo every time, periodically. Tondũ to gũkũ utumishi nĩyo ĩranegenerwo tondũ nĩ ya thaa ici na nĩyo ĩ news-inĩ, no ndũkariganĩrwo tũrarĩ na Moi Girls, tũrarĩ na Endarasha, na ndeto ciakira ũguo andũ mathika ciana ciao, ũhoro ũcio ũgathira. No thaa ici even bunge nĩ hena kĩũria waziri aroka gũcokia ũhoro wa inspection ya cukuru, ũhoro wa crowding, tondũ ona ĩno nĩ yacangĩrwo mũno nĩ crowding, tondũ ũngĩrora ũrĩa dormitory ĩyo yahanaga rĩ, nĩ ũkuona harĩ mĩrango ĩrĩ na kũrĩa gũtagĩrĩire gũkorwo na itanda kwarĩ na itanda tondũ wa congestion na gũkorwo ciana cioirwo nyingĩ, tondũ ũrĩa intake ĩno ĩrekire ya this time ĩroragire cukuru imwe cia ma day schools ikaga ciana, no ũgakora ciana imwe nginya ta Alliance ndĩrĩ na space tondũ nĩ marenda gũthiĩ othe national school C1 na C2. Koguo nĩ tũkorwo tũkĩrora holistically, ndĩngĩkorwo atĩ nĩ twariganĩrwo nĩ ũndũ utumishi nĩ twathika ciana, tũmenye rũciũ no ĩkorwo ĩrĩ cukuru ĩngĩ. Nĩguo. Haya, rĩu twauma hau, mheshimiwa rĩ, nĩgetha rĩu ngĩkũria ciũria cia maendeleo ma gwaku rĩ, ta tũhe cia rĩrĩ cia ũyũ mwarigania ũgwĩtwo Ol Kalou, tondũ Girigiri na Ol Kalou nĩ neighbors. In fact, Mheshimiwa Martha. Mĩcemanio mĩingĩ ĩrekĩrwo Girigiri. Timu ciothe, timu ciothe irekĩra Girigiri na nĩkuo marakoma. Koguo nĩ tũragĩkena tondũ ka economy gaitũ no karateithĩka na nĩ karateithĩka tondũ rĩrĩa andũ magĩikara gwakwa mĩkawa mweri mũgima rĩ, ĩto maragĩteithia economy. Na juzi mararĩ handũ harĩa ũgĩthiĩ Karũnga, raini ĩyo nĩho rĩu ĩkoragwo ĩna maũndũ maya, ũgakora timu ĩ ĩ haha, timu ya mũng'ethanĩro ĩrĩ haha mũkawa ũyũ, nayo timu ĩno ĩngĩ ĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mũkawa ũyũ. Koguo ithuĩ tũtiranegena mũno tondũ at least andũ aitũ nĩ marona Nĩmũrona kanyamũ. Kĩndũ. Juzi tũrarĩ mathiko handũ hagwĩtwo Tumaini, ma mũthuri wĩtagwo John wa Butas. Haha ũkĩrwo gareri kĩrabu kĩ hau gĩtagwo Butas. Nĩ arega gũkua na tũgĩthiĩ kũmũthika harĩa Tumaini, na nguga ũrĩa ndaugire, ndĩrakwĩra ũngĩkona maũndũ marĩa mekĩtwo kĩaraha ũmũthĩ, angĩũkĩra one maũndũ marĩa ageria gũcukuma mĩaka tamu 3, ũrĩa maraitĩka ta mbura, nĩ kũmaka ngĩmaka. No ingiuga at the end of the day rĩ, andũ a Ol Kalou nĩo magũcagũra mũndũ wao. Ithuĩ andũ a nanja no tũgĩe mawoni, no twĩcirie, na nĩo aingĩ me kũu, no tũmere gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, no mũmbunge wao acagũrwo nĩ wao. Koguo no nginya mamenye atĩ nĩo mena right ya kuga mũtongoria wao nĩ ũrĩkũ. No kĩrĩa ingiuga kĩna kĩeha mũno, Kamau, nĩ kĩu atĩ kĩaraho ararĩ kũu nĩ aracukuma, ti atĩ tũticukumaga maũndũ maya, no within mweri ũmwe after akua, indo ikaura ta mbura. Na no wega tondũ ciagĩũka rĩ, nĩ igũteithia andũ. Rĩrĩa bara yathondekwo nĩ yanyu, mwahingũrĩrwo mĩgũnda nĩ yanyu. Koguo ingiuga moe kĩrĩa kĩrarehwo, no itua rĩao rĩa gũcagũrana, mamenye mũmbunge nĩ wao. Aya, by the way, mamenye mũmbunge nĩ wao. Nĩ wao. Nĩ wao. Rĩu rĩ, Macagũrĩrwo ũru, mamenye nĩo magũkorwo na thĩna. Rĩu kwĩna mũndũ wa ngathĩti ĩkiuga kũroneka kwĩna mũndũ wa UDA na mũndũ wa DCP. Na kwĩna angĩ ndĩronire itaroĩ. Na kũrĩ ona Jubilee. Ona hĩndĩ ĩyo mathiko mau tũrarĩ nĩ marũgamire angĩ. Niĩ ona ndioĩ kwĩna ingĩ ũguo. Rĩu we mheshimiwa Martha Wangari, ciama ici we wĩkĩrĩkũ? Niĩ ndirĩ kura ya Ol Kalou, koguo ndingiuga ũrĩa ũgũcagũrwo, ndingiuga tondũ ndirĩ kura ya Ol Kalou. Ĩ, no wathurĩtwo na Niĩ ndathurĩtwo na UDA. Na UDA. Na ithuothe twathurĩtwo, ona arĩa marauga me DCP thaa ici rĩ, mathurirwo na UDA. Mũndũ nĩ acenjetie haha gatagatĩ, no gũcagũrwo acagũrirwo, aingĩ macagũrirwo na UDA. No mũndũ ena right yake. No IEBC rĩ, nĩ ĩrutĩte. Ona niĩ nĩ ndĩrorio kĩũria kĩu mũno, Kamau, ĩ ground ĩ ngamera niĩ ndingĩ behave ta aspirant. Niĩ ndirĩ aspirant tondũ ndĩ mũcagũre. Wĩ No gĩtĩ-inĩ. nginya nyambe ndutĩre andũ wĩra. Wĩ Na wabici. Contract yakwa rĩ, ĩgũthiĩ nginya mweri mwaka wa next year. No IEBC rĩ, nĩ ĩrutĩte mĩerekera ya atĩ ũngĩkorwo wĩ public servant rĩ, wagĩrĩire kũ resign February. Koguo gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ nĩ magatua matua. Na nĩ ngwĩrĩte, Kamau, ngakwĩra niĩ ndaingĩrire mbunge na nĩ ũĩ through kĩama gĩetagwo United Democratic Forum Party, UDF. Ndacokire ngĩcagũrwo na Jubilee, ngĩcoka ngĩcagũrwo na UDA. Koguo mũndũ ena right yake ya gũcenjia at the right time. No njĩraga andũ akwa atĩrĩrĩ, niĩ ũhoro wa kũrũga ndingĩrũgarũga ta mũndũ ũretha gĩtĩ, tondũ already ndĩna wĩra wa Wĩ kũrutĩra gĩtĩ-inĩ. andũ. Nĩguo. Nĩguo, good. Haha reke tũthi kũrĩ mũingĩ. Ndĩrerwo nĩ weranĩire ũkĩte Inooro TV atĩ barabara ya Eburo nĩ ĩgwakwo, na waugire gũkũ Inooro TV, Mheshimiwa Martha Wangari, ũhoro wa barabara ĩyo rĩ, ũkinyĩte ha? Ũnjĩtĩkĩrie Kamau nyambe ngwete ona to ĩyo, nĩ ndirikanaga ĩrĩa njũragio mũno ndoka Inooro nĩ ya Gĩtare. Ĩno ya Gĩtare nĩyo ĩkoragwo harĩa utumishi ĩrĩ, nĩyo ĩkoragwo harĩa anti stock theft ĩrĩ, na nĩ bara ĩna bata mũno tondũ yanyitithanĩtie, in fact wamĩbuataga na Mheshimiwa Kĩaraho, tondũ ĩyumĩte handũ hetagwo Kanyĩrĩrĩ, Tumaini ĩgoka yũkĩte Kanyĩrĩrĩ gwakwa, ĩgoka 15 kilometers nĩcio ndigaru gũthondekwo, na to ĩno tondũ twĩna mũbango wa bara nyingĩ. Ĩrĩa ingiuga ĩrathondekwo already nĩ ĩrĩa ya kũrĩa Gĩtangwanyi na kũrĩa Kongasis. Already andũ a Kĩambogo rĩ nĩ monete rami hanini, onokorwo ndĩrĩkĩte tondũ nĩ ndaihu, nĩ 25 kilometers. Ndĩmahe pole ũrĩa ndĩraugire harĩa Mũnanda, ndĩrauga contractor akoretwo atarĩ ground for a while, koguo rĩu kĩrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ gũcukuma, na nĩkĩo rĩmwe wonaga tũgĩcaba rĩrĩa twarehe local contractors, tondũ tũhũraga ta rĩu ũcio ũgakora nĩ local. Warora Nyoro ĩrĩa ya gũthiĩ Mau Narok, nĩ hĩndĩ tũrahotire kũmũingata, atũrĩte akwamĩrĩire bara ĩyo na marima nĩ maingĩ kwĩ rami, ona ndanarĩkia, nĩ hĩndĩ ararutirwo, nĩ hĩndĩ ĩkũheo mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩmwe bara ikĩheo Chinese, tondũ onokorwo nĩ marĩ mathĩna mao rĩ, nĩ maharakicaga bara icio. Koguo ĩno nĩ ĩkwamĩte ĩyo ya Kiptangwanyi, no ĩgũcoka ĩnyitane na contract njerũ ĩraumire kuma handũ hetagwo Kongasis yũke nginya Elementaita. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ Elementaita. Yauma Elementaita yũke kũndũ gwĩtagwo Kikope, haha nĩ 17.1 kilometers. Na bara ĩno Kamau ĩnyihagĩria mũndũ thabarĩ. Ũngĩkorwo wĩ Kikope na ũrenda gũthiĩ Mau Narok, ũgũtinia thabarĩ ĩno na nuthu. Ũngĩthiũrũrũka ũgere Soisambu na Mbarũkũ, ũgũ take like 36 or more kilometers. No watuĩkanĩria Kikope, ĩgũ take 17.1. Koguo nĩ njũĩ nĩ ĩgwetetwo maita maingĩ, na ya Gĩtare nĩ 15 kilometers, icio nĩ njũĩ nĩcio irakwo thaa ici, na ĩyo ĩngĩ ya gũthiĩ nginya tangi tano. Ĩno ya Eburu rĩ, tondũ niĩ nĩ njĩraga andũ akwa, nĩ njũĩ no henanie, tondũ mwaka ũyũ nĩ wa kwĩrĩrwo maũndũ, nĩ njũĩ no njarie njuge nĩ gwĩkĩrwo rami nĩgetha hũrĩrwo rũhĩ. Ĩno bado ndĩonete mbeca, no nĩ tũthiĩte tũkĩmĩ maintainaga. Thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Eburu, ndũngĩkwama kũrĩa, at least ũrĩa tũmĩ maintainĩte through kera, ndũngĩkwama, nĩ ĩragereka. Haya, good. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndiĩrĩga by the way Naikuru, na ngwĩciria nĩ ngũgũthũka. Nĩ ũkũbatara gũcera tondũ nĩwona ona rironi no ĩragĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩho ngwendaga gũka. Part ya Girigiri rĩ, nĩ gwakĩtwo? Nĩ kũrakwo. Ya bara ĩyo? Harĩa Kikope nĩ kũrakwo, na nĩ kũrakwo, well, along the way nĩ kũrakwo, na nĩ tũkoretwo na mbara hanini na andũ acio, tondũ nĩ njĩrĩga gũthiĩ kuo, tondũ nĩ magĩte kũhe andũ aitũ mawĩra, na nĩ tũrona nĩ maroire a few, no tũtirĩ tũratuĩka satisfied, no nĩ tũrapush at least mone like 70% mawĩra ma moko Nĩkĩo na mawĩra ma marori, mawĩra ma kĩ. Koguo nĩ njĩrĩga gũthiĩ kuo, andũ aya metagwo Shandong, nĩgetha makorwo makĩheana assurance atĩ andũ aitũ nĩ makuona mawĩra kuo. Nĩ mũndũ ndona anjĩra. Andĩka, nĩ mũndũ andĩka atĩ ni vijana wangapi umeandikisha kwa China Road? Ti niĩ nyandĩkaga, no nĩ makĩandĩkagwo, but rĩrĩa twathire kũu nĩ twarorire Kamau, na ndaroraga nginya na AD. Ngwĩre personally, wekĩra IEBC portal rĩ, nĩ ũkuona andũ arĩa maikagĩria kura Girigiri, tondũ warora kĩbandĩ rĩ, no ũkore kĩbandĩ gĩaku kĩandĩkĩtwo Mau Narok, no ũikagĩria kura Girigiri. Ndaroraga nginya na kĩbandĩ na nĩ ndonire andũ aitũ kadhaa, onokorwo ti aingĩ, na ti andũ njũĩ personally Kamau, ti andũ ndwarĩte, no nĩ ndarutirie list ngĩtia kwĩ human resource na ngĩneo list. Ngĩrora kũrĩ andũ maumĩte Nyandarua biũ na kũrĩ maumĩte Girigiri, koguo nĩ twahotire kũrora a bit of it, onokorwo tũtirĩ tũratuĩka satisfied rĩ, kũrĩ o andũ mahetwo mawĩra a few. Na nĩ njũĩ recently nĩ kũrekirwo advertisement na tũramĩkĩra mitandao-inĩ andũ ma apply, tondũ at the end of the day rĩ, ithuĩ kĩrĩa tũkũ provide nĩ information, tondũ ti ithuĩ tũgũtuĩka human resource ya. Mwĩroreri ũyũ agathiĩ na mbere kũnjĩra ngũrie ũhoro wa KMTC. Ndĩreciria nĩ Kenya Medical Training College ya Girigiri. Ũhoro ũcio ũkinyĩtie ha? Kamau, Mheshimiwa. Ndacagũrwo rĩ, he maũndũ kadhaa ndaugire nĩ ngwĩka. Wa mbere, Girigiri yarĩ ya new constituency yaumĩte Naivasha, na koguo twarĩ andũ very young, na yarĩ yagĩtio na MP ũmwe agaikara mĩaka 5, koguo nĩ ndoereire wa kerĩ. Na maũndũ marĩa ndaugire ngwenda gwĩka, wa mbere nĩ kũrehe sub county ĩrũgame on its own. Wa mbere nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo TVET. Ĩyo nĩ tũrĩkĩtie kũrĩa Mũnanda na nĩ ĩrathiĩ na mbere, na in fact tũrenja nginya maĩ kũu. We have done kĩndũ twĩtaga hydrogeological survey, na mau tũrenjerwo nĩ KDF, na nĩ ndĩmahoete na cukuru ĩtagwo Bombo nĩgetha TTI ĩyo ĩrũgame, na nĩ tũraka hostels kũu thĩinĩ, ciana igakomaga kuo, na no ho rami ĩyo ũraigua ngiuga ĩkwamĩte ĩgerete. Koguo nĩ kũhingũra mwena wa Elementaita na njĩra nene, na niĩ ndĩrarora kĩoneki gĩa thaa ici, in the next 10 20 years area ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ngũrani. Ũndũ ũngĩ ndaugire nĩ ngwĩka nĩ kũrehe services closer to the people, na nĩkĩo wonaga ndĩ very passionate about ũhoro wa birth certificate, tondũ rũcinĩ rũmwe ndagerire Naivasha Kamau, ngĩkora raini ciana ciĩrĩtwo nĩ irabatara kwandĩkithio NEMIS, registrar gũtirĩ, nĩ ũmwe. Na clerks erĩ ĩra serve Naivasha. Naivasha voters nĩ more than 150,000, koguo population nĩ 300 ma kĩndũ kana more. Woka Girigiri twĩna 98,000. Koguo ũgakora ũingĩ wa andũ. Koguo nĩ ndahotire last time kũrehe ofici ĩyo ya registration ya birth and death, na nĩ hĩndĩ tũramakĩire. In fact, ndamathongathongeire hau ofici ya CDF, ngĩmahe ka ofici. Thaa ici nĩ hĩndĩ tũramaheire ofici harĩa ha DC, nĩho tũrenda services ciothe cikorwo, atĩ waingĩra hau nĩ ũkuma na kĩbandĩ, ume na birth certificate, na ume na mĩgũnda, title, titling ya mĩgũnda. The next thing ndaugĩte ngwĩka nĩ kũrehe registry ya mĩgũnda. Kamau, no ngwĩre nĩ tũrehete rĩu through NYS, matũhete imwana, tũra transfer ire record citũ ciothe Naivasha, tũtwarĩte Girigiri. Rĩu in the next one month or so tũmĩhingũre na tũgĩe registrar witũ, tũgĩe na surveyor witũ, macira ma mĩgũnda makorwo marĩ kĩndũ gĩtakaririkanĩka Haya, rĩngĩ. Nĩguo. KMTC nĩ ndamĩgwetire ya mbere, tondũ nĩ ndirikana president na thirikari nĩ yaugĩte nĩ gwaka affordable housing harĩ mũgũnda wa thibitarĩ. Na niĩ mawoni makwa rĩ, ndiasupportĩte ũhoro ũcio na ndagire gũ support nĩkĩ? Kamau, ndaroraga thibitarĩ itũ ngona atĩrĩrĩ, ĩrĩ ona mĩako ya tene mũno. In fact, ĩna nginya asbestos. Ĩno level 4 ĩkoragwo ĩrĩ level 4, ũgakora nĩ level 4 rĩtwa. In fact, thaa ici nĩguo Mpesa Foundation ĩraka kĩndũ kũu thĩinĩ, kĩndũ kĩngĩoneka nĩ thibitarĩ. So my feeling was, mũgũnda ũyũ handũ ha gwaka affordable housing rĩ, twambe tũtinĩrio KMTC, na niĩ ngauga I'm ready gwĩkĩra ona CDF twambĩrĩrie mwaka ũcio. No tondũ tũtinahota kũwĩka last time, maybe in the next twetĩkanĩria na county government na twĩtĩkanĩrie na thibitarĩ, tũheo harĩa tũngĩmĩaka, ithuĩ twĩ ready kũmĩaka. Na nĩ njũĩ ona president augĩte nĩ akũcangĩra, koguo no tũkũmĩbuata. No mbeca icio ndakĩrutĩte, nĩ wega njuge matikauge nĩ ndaneirwo. Haya, ndenda tũikĩrie na tũgĩkagĩria oya ngeithi kuma kwĩ Dr. Kamau Aranet. Thank you. Aranjĩra we nĩ investor kũrĩa Gĩtare Girigiri. Aranjĩra Kamau Acio rĩu geithia. Nĩo makwagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Bara ĩno ya Gĩtare, tondũ already contract nĩ yawandĩtwo, koguo tũrorete kũmĩambĩrĩria. Haya, Acio nĩo makwagĩrĩrwo nĩ kahinda. Nĩguo ndenda tũikĩrie Mheshimiwa Martha. Ah, no andĩka ciũria ici igĩrĩ ndona haha. He kĩũria kĩmwe ũrorio, wĩ wa one term kana wĩ wa two term? Kĩu kĩngĩ, taũni ya Girigiri, ũrĩa mũmĩcenjetie na ũrĩa hihi mũrarutithania wĩra na gavana wa Naikuru Susan Kihika. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, twambe twĩkĩrie, tũracokereria twĩna Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa Gilgil. Muthenya wa kana tarĩki 9 wa 7 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni George Fundi, CEO Fahari Anchors Management, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Kwa ihinda rĩa mĩaka 50, rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku, waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca. Nĩ makũrĩte magatuĩka sacco ĩmwe ya iria citĩĩkĩte mũno Kenya. All-in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao. Gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku, ona ũkaheo ngombo na flexible rate, na makĩria ũkaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All-in Sacco nĩ ũhũthũ mũno. Ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku, kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 031 001. Together we prosper. Na angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Savi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Nao gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ, gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Savi araikarania na mũthuri ũcio, tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Good, nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩrĩa twĩ nayo rũcinĩ rũrũ rwa mwambĩrĩrio. Twĩna Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Mheshimiwa, nĩ one term kana nĩ two term? Kamau, ndũĩ rĩmwe thikagĩrĩria njĩkaga show ĩno tũkaria maũndũ maingĩ mũno Mũno. Ma ũthii wa na mbere, no kĩũria kĩrĩa andũ metagĩrĩra na nĩ kĩrĩa kĩu. marogia nĩ kĩu. One. Niĩ ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, njugire wa mbere niĩ ndirĩ aspirant, onokorwo nĩ nga defend gĩtĩ rĩ, bado ndĩ o wĩra-inĩ. Koguo thaa ici rĩ, ona ingiuga one term kana two term, niĩ ndĩrahoya three term wa mbere. Koguo ndingĩenda kwĩruta ona mathabu-inĩ, ndĩrahoya three term. Koguo ingĩmera tu mamenye tũrĩ o kuo, na nĩ gwakinya hĩndĩ ya kwaria ũhoro wa ciama na ũhoro wake nĩ tũkaria. Aya, good. Thaa ici twambe tũmarutĩre wĩra. Aya, sawa. Taũni ya Girigiri Nĩ wega mũthiĩte hutie atĩa? Wa mbere ũnjĩtĩkĩrie nyambe he kĩndũ ndariganĩrwo, tondũ nĩ harĩ watho, tondũ wĩra wa mũmbunge to kũ deal na CDF na gwaka na kĩ. Wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩ ũhoro wa gũthondeka watho. Harĩ watho wakwa wĩrĩga gũcainwo nĩ president, ũrĩ very important, wĩtagwo Civil Registration Amendment Bill, na ĩgĩtuĩka act. Na ũndũ ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, Kamau, atĩ o constituency na sub county ĩkorwo ĩna obici ya registration ya birth certificate na death certificate. Nĩkĩ, Kamau? Ndarorire ngĩrora, out of more than 300 sub counties, ta nuthu ndĩarĩ. Koguo ũrakora andũ ta rĩu Turukana marathiĩ kilomita hakuhĩ 300 gũthiĩ gwetha birth certificate. Ũgethera mwana, ũkahũthĩra mbia na ndũgũcoka nayo. Angĩkorwo andũ a gwakwa nĩ matecekaga gũthiĩ Naivasha rĩ, ĩ arĩa me Marsabit na West Pokot na Baringo? Lamu nĩ ihinda rĩa mbere ĩraprintire birth certificate tĩri-inĩ wao. Koguo nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩnini na nĩ ũndũ mũnene, na tũũndũ tũtũ nĩtuo tũhetwo wĩra nĩ bũrũri kana nĩ mũingĩ tũmarutĩre. Koguo ingiuga ũndũ ũyũ no ũrathiĩ wega, na njuge kĩrĩa kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩbuata personally, kĩrĩa kĩnguhĩrĩirie mũno, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo forensic lab. Forensic lab nĩ kuga atĩa, Kamau? Rĩrĩa kũrĩ na thĩna, ta rĩu tũrarĩ na thĩna wa ciana ici irahĩrĩire itũmi ici, tũrarĩ na thĩna 2023, he kairĩtu karĩpĩirwo na gakĩũragwo harĩa Kasambara getagwo Jasmine Njoki. Twabuatire DNA ĩyo, Kamau, DNA testing, nĩgetha ona tũnyite suspect. No ĩtwarirwo Gĩthumo kana ĩtwarwo Nairobi, tondũ Naikuru ndĩrĩ. Koguo ingiuga at least the eight regions iria cia tene rĩ, ciagĩrĩire gũkorwo na lab na ikorwo ikĩnyitanĩra na KEMRI, nĩgetha ona ũhoro ũyũ wa gender based violence, ũhoro wa DNA testing, ndũroya ihinda inene, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe services ici hakuhĩ na Hakuhĩ na andũ. mũingĩ. Koguo nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Haya, Ũhoro wa good. thitima, ũnjĩtĩkĩrie, mũndũ nĩ nĩ emakagĩra. Nĩ tũgeretie mũno kũruta Girigiri nduma-inĩ, no Kamau, no njuge this time rĩ, tũtinahota gwĩkĩra nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ waziri na broad base, ndinamenya ũrĩa gwathiĩ. Nĩ ngwĩra andũ tondũ nĩ cietereirwo mũno. Thaa ici nĩ njũĩ nĩ tũrekĩra kũndũ gwĩtagwo gwa share, kũrĩa Gĩtare gĩcagi, kũrĩa Kagumo na kũrĩa kũngĩ, Ngeca na kũrĩa Pema na kũrĩa kũngĩ. Ndĩna matũra maingĩ, tondũ ona ndarora ciũria haha rĩ, nĩ ndĩrona bado ciũria icio no nyingĩ cia thitima connectivity, na nĩ tũra struggle mũno, no nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũcirutarutĩte. Nĩ njũĩ ndĩna ingĩ ciĩ raini-inĩ, more than say 15 20 projects igũkorwo igĩkĩka, no njuge hau nĩ twathiĩ kahora, ti ta ũrĩa twatanyĩte. Twagĩrĩire gũthiĩ ihenya hanini. Taũni ya Girigiri, Kamau rĩ, tũkĩambĩrĩria rĩrĩa ndacagũrirwo rĩa mbere rĩ, cukuru ĩ hau ĩtagwo ya DEB nĩ kũhingwo yahingagwo nĩ mwaraho wa maĩ, na nĩ ndirikanaga nĩ twacukumire mũno through KENHA nĩgetha tũthondeke kĩndũ gĩtagwo drainage ĩyo ĩ hau, nĩgetha maĩ mone gwa kũgera. Na bado tũtirĩkĩtie, tondũ no tũrĩ na thĩna ũcio wa mwaraho wa maĩ. No gũkũ taũni thukuru ĩno rĩu nĩ yagĩrire. Ũngĩrora DEB ũrĩa ĩhana, ĩhana academy, ona ũkĩhĩtũka nĩ ũkũmĩona. Warora macukuru maitũ nĩ ũkũmona nĩ tũthiĩte tũcenjetie, na maũndũ maya mekĩkĩte through CDF. Nĩguo, Na njuge, Kamau, tondũ niĩ andũ nĩ makĩnjĩraga mũno makauga we rĩ wĩ wa Mũrang'a, tondũ nĩkuo ndagĩciarĩirwo, na niĩ ndirĩ ndikararagia. Na nĩ njugaga andũ a Girigiri rĩ, kũrĩ maciarĩirwo na Nyamira, kũrĩ maciarĩirwo Trans Nzoia, Kitale, ithuothe tũgĩũka Girigiri. Njĩra o ĩrĩa mũndũ agerire rĩ, nĩ ithuĩ tũtũmĩte Girigiri ĩkũre na ĩkinye hau ĩkinye ĩkinyĩte. Koguo ndaingĩra Girigiri ndambire kũrigwo atĩrĩrĩ, tondũ ndathire itũra rĩtagwo Ndibai rĩ, ndambire kũrigwo gũkũ andũ marutaga maĩ kũ, tondũ niĩ ndionete njũĩ irahũa. Gwitũ njũĩ itiahũaga kũrĩa njiarĩirwo. Koguo ndambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo project cia maĩ. Onokorwo maĩ nĩ devolved rĩ, ngĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo water for schools, na nĩ tũgeretie mũno. Ona ici ciĩ taũni, wathiĩ Garrison, wathiĩ Kambi Cumarĩ, wathiĩ St Patrick's, kwĩna maĩ. Ũka make sure cukuru ĩna borehole na nĩ ĩkũrutĩra community nja in case kũgĩe na thĩna. Wathiĩ Ndibai, Kĩgogo, Thũgũnũi, Nyondia, Kamathatha, Mũgaa, Mahiga, mĩtĩ mĩingĩ, twendane, Kambi Cumarĩ, ecarĩria ya mũico tũrenjire Ngecũ. Na thaa ici tũrakwenja mbombo, nĩ tũrenjire teachers, ona ndĩrauga tũrenjire ya mũico ngeco, tũrenjire teachers tondũ maĩ maumire Friday. Teachers nĩ neighbor yakwa. Na nĩ tũrenda kũu already kwĩna greenhouses nĩgetha cukuru ĩgatuĩka kĩndũ twĩtaga self reliant. Wathiĩ kũrĩa mbombo nĩ tũronire kwĩna maĩ, nĩ tũkwenja kũrĩa TVET itũ, no tũkwenja maĩ. Na nĩ njũĩ nĩ hoete Magĩtarĩ Secondary, na no hoete kũndũ gwĩtagwo Mũrindati Primary, na nĩ thiĩte kũndũ gũgwĩtwo Eburu. Eburu twĩna challenge tondũ Eburu, Kamau, kũrĩa thĩ kũrĩ geothermal activity. Koguo ũrĩa ũrathimire maĩ mau aranjĩra gũkũ twahota kwenja kume mwaki. Aya. Koguo twĩna challenge ĩyo. Ĩ, na nĩ menjagwo tondũ kwanenjwo harĩa Mogeni ĩkauma mwaki. Ĩkauma mwaki. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora okorwo gũtikũhoteka twethe alternative, tondũ twĩna wendi wa kwenja na that borehole ĩna mbia, no kũngĩrema biũ nĩ tũkũmĩheana kũndũ kũngĩ Aya, kũrĩa kwĩna maĩ. Sasa na anga agĩkũyũ nĩ aingĩ Girigiri, matũra macio wagweta ndaigua nĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ, Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. In fact, Gĩkũyũ. Kũthiaga na ũrĩa mokire. Ta rĩu nĩ tũrĩ Gatũndũ, nĩ tũrĩ Kairi, nĩ tũrĩ Komothai, nĩ tũrĩ Kanorero yarĩ ya Mũrang'a, aya nĩ a Kĩambu. Nĩ ũgũkora kwĩna matũra maingĩ kũringana na ũrĩa andũ macetũrire. Mĩrironi, ũrĩa andũ mokire magĩikara. Ũguo nĩ ũgũkora na cemicemi icio, macio nĩ marĩtwa ma Kĩambu marĩa maingĩ. Good. Mũndũ gwĩtwo Waitito Kĩarie nena namba thaka ĩ, ena namba hũthũ mũno, anjĩra, "Good morning Kamau, kandĩrĩ tũrĩrie ũhoro wa maĩ kũrĩa Eburu." Nĩ ndagweta. Kwĩna thĩna biũ. Kwĩna thĩna, The ndĩretĩkia. lasting solution. Have a blessed day. Nĩ Waitito Kĩarie, thengiũ mũno, na namba yaku nĩ hũthũ mũno. Waititũ, thengiũ. Ti Na nĩ namba ndakorwo ngiriganĩra. ndagweta Kamau, tondũ tũkoretwo na challenge, niĩ ngamĩtwara nginya kũrĩ PS wa energy, tondũ he maĩ mahinganĩrĩirio nĩ investor ũmwe ũĩkaine na akĩhingĩra andũ, tondũ maĩ maya marĩ maumage Naivasha magaserve andũ a Eburu, na nĩkĩo ũrona tũgĩ struggle. Ngeciria ona korwo no tuone ona borehole ĩmwe tu, tuone handũ maĩ mangiuma, no tũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ nĩgetha matige kũgũra maĩ, tondũ rĩrĩa mũragũra maĩ ona cukuru ĩna thĩna, tondũ ta rĩu Eburu Secondary rĩ, gũtiarĩ nĩ twĩrĩga kũmahingũrĩra very good dormitory ya imwana, no warora rĩ, ũkona gũtarĩ maĩ, ona dormitory ĩyo ĩgũkorwo na thĩna. Haya, good. Nĩ ndĩrerwo nĩ Sami kuma Rangaranga, akanjĩra, ĩra Mheshimiwa Martha thengiũ, nĩ tũrona borehole cikĩenjwo Thengiũ. hakuhĩ Na kũndũ Langalanga tũrĩ ona gũtiganĩte. project ĩngĩ, Kamau, tondũ very soon nĩ tũkũ operationalize kana kũhingũra kĩndũ gĩtagwo ICT hub. Tũhingũre haha ofici-inĩ ya CDF, na nĩ tũraka ĩngĩ harĩa Langalanga, tondũ Langalanga rĩ is a growing town na ĩrĩ in the municipality ya Girigiri. Ũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩbĩri, nĩgetha ũikũrũke ũnyitane na Kĩbĩbĩri, nĩ tũraka kĩrĩa hau, nĩ tũraka ICT hub. Na also nĩ moĩ nĩ twakĩte borithi hau, ũguo nĩ very soon nĩ ngũkorwo ngĩmacerera nĩgetha tũkorwo na nĩ njũĩ kũrĩ andũ marauga ũhoro wa borithi. Niĩ ona igoti, Kamau, nĩ ndĩrenda kũrehera andũ a Girigiri. Ndĩraugire ũguo, andũ marauga ũrenda tuohwo. No mauga atĩrĩrĩ, by the na nĩ wekaga hau. Mũhesh, he mũndũ wanjĩra ndwĩkĩte public participation nĩ ũhoro wa igoti. Nĩ njĩkĩte tondũ no ngĩũrĩtie na no ngũthiĩ na mbere na gwĩka, tondũ Kamau, reke ngwĩre, wĩ gũtuĩka mũtongoria rĩ, ta rĩu no ngũrie, ona ũngĩkorwo na cira rĩ, andũ mathiaga kũ? Mathiaga Naivasha na magathiĩ Naikuru. Na ũhoro wa gũkorwo ũgĩtirĩra andũ aya rĩ, na andũ matigecirie cira nĩ criminal peke yake. Ona ũngĩũria judiciary o enyewe, mambire magĩũka magĩtũria mwena handũ tũngĩkĩra ona mobile court. So ũrĩa twĩkĩte tũtanaka kĩndũ, Kamau rĩ, tugĩte tũ test, twambe tuone kana no tuone mobile court, tuone kana kwĩna ũingĩ wa andũ marabatara services icio. Okorwo wĩ kuo rĩ, ĩyo nĩ public participation ya kũigana. Tũmakĩre igoti mm. Ici tũtiraka na ũru, Kamau, tũraka tondũ rĩrĩ, rĩrĩa wĩna cira wa succession, rĩrĩa ũrabatara ona affidavit, ona mawakiri tũragĩthomithia, Kamau, matingĩhingũra obici Girigiri, no mathire Naivasha kana mathiĩ Naikuru. O andũ meciragia igoti no rĩa kuoha andũ. Ĩ, meciragia nĩ rĩa kuoha andũ. NUC ũrĩa njugaga, ũngĩkorwo wĩ kĩmaramari rĩ, ũkuoherwo Naikuru kana woherwo Mombatha. Ĩni. Wĩ no ũrĩoherwo handũ. Koguo manjigue tu atĩ nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ rĩrũgame, na ngaroraga ngauga legacy ĩrĩa twatigĩire Girigiri ĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ kuo nĩ atĩ nĩ twamĩrũgamirie ta sub county, ti ya gũthiĩ kũhoya, tondũ ona nyongi ndĩtũraga yongaga, nĩ ĩgimaraga. Ona niĩ nĩngũmera igoti ti rĩa kuoha andũ tu, eh. Igoti rĩrĩ maũndũ mangĩ rĩkaga mega mũno ma gũteithia itũra na ma gũteithia nginya mĩciĩ itũ. Harĩ kĩndũ ũkũrĩtie, ũhoro wa taũni. Taũni, yeah. Na wa mbere, last time harĩ okorwo gwĩ kĩndũ twa succeedire gwĩka nĩ gũtua taũni ya Girigiri municipality, ũngĩririkana. Na nĩ ndirikanaga charter ĩyo yacainirwo in good time, na tũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo, nĩwona ona bara cia kura. Girigiri ndĩonaga. Kenya Urban Roads Authority nĩ rita rĩa mbere rĩu ĩrathondeka bara. Nĩkĩo ũrona juzi tũrarĩ harĩa hakuhĩ Catholic, tondũ bara ĩno yumĩte haha Kwira, tũrenda ĩthiũrũrũke all the way yumĩrĩre harĩa soko Mjinga, ĩkorwo nĩ gũteithia andũ aingĩ na tũtionaga rami icio. Then through the county government rĩ, harĩ mbeca tũhĩtũkagia haha cia World Bank, ĩkoragwo ĩrĩ donor funding ya treasury, na nĩ twahĩtũkirie quite an amount of money, na county nayo ĩ-implement, tondũ nĩyo implementing authority, ũhoro wa cabros thĩinĩ wa taũni. Ũngĩmĩrora nĩ ĩranjia gũcenjia, na njuge nĩ kũrathiĩ rũkũngũ tũgũthiĩ tũrũninaninĩte, tondũ ona ĩno bara ĩno ya Gĩtare Kamau rĩ, nĩ tũhoete na tũgeka addendum na kera, tũkauga ndĩgathiĩ tu o ũguo. Cukuru ĩno ĩ haha ĩtagwo Teachers rĩ, nĩ ĩkĩrĩrio. Cukuru ĩno ya utumishi rĩ, gũkũ kũrahĩire rĩ, nĩ Ona ĩthondekerwo nĩ ĩkĩrĩrio. kabara, tondũ ona gũtwara macini thĩinĩ wa kũhoria mwaki hau yarĩ o thĩna. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ maya nĩgetha taũni ĩno rĩ, ĩthiĩ yandandũkĩte na ĩnyihanyihĩtie rũkũngũ, tondũ ta rĩu ona gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkalau, ithuĩ nĩ tũrakena tondũ kwĩna andũ ma investors marona kanyamũ, ma hardwares makona kanyamũ, koguo to kũũru nĩ tũrakĩrĩrio. Kanyu nĩ keru. Ĩĩ, ti kũũru. Thengiũ, thengiũ. Rĩu rĩ, hena ũndũ mũheci wa gweta Martha. Nĩ mũraka ICT hubs. Yes. Tareke njũrie ta mũndũ ũtoĩ, ciakagwo cia kĩ? Nĩkĩ nĩ cia gũteithia kĩ ICT hubs, na nũ ũthiaga kuo? Ciĩna andũ aingĩ mũno, Kamau. Na idea ta rĩu ĩno ya langalanga rĩ, kana ona ĩno tũraka haha taũni rĩ, nĩ maũndũ marĩa makoretwo kuo nginya ma makazi majuu, ku apply kĩndũ e-Citizen, handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ cyber, handũ ha gũtinda ũkĩgũra data na ndũrĩ na mbia rĩ, ĩgũkorwo na WiFi ya kũigana. Waingĩra hau nĩ ũkũhota kũhingũra e-Citizen yaku, nĩ ũkũhota ku apply anything you need Huduma Centers, nĩ ũkũhota ona ku apply mawĩra, atĩ andũ arĩa marenda gwĩkĩrwo research nĩ ũkũhota gwĩka, tondũ na ithuĩ ona thaa ici no tũreka maũndũ mau ma research. Na juzi nĩ ũronire ona makĩrehwo haha, ndaiguire ũkĩgweta Infotrack, ona ndarĩ oho nĩ ndaheirwo certificate no ya atumia ya top 10. No njuge nĩ magĩrĩire makaroraga to popularity, ũkarorwo nginya wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa bunge, ũrĩa ũrutĩte, miswada ĩrĩa ũrehete, ĩgakorwo ĩrĩ overhaul. Na njuge Infotrack ĩrĩa ya bata mũno nĩ andũ aku, tondũ rĩmwe nĩ ndirikanaga ona tamu ĩngĩ kũrĩ monagwa wĩ mbere Infotrack, no gwakinya kura ũkagwa. Koguo tũmĩmenye Infotrack ĩrĩa ya bata mũno Nĩ ya nĩ ya kũrĩa, ground. nĩ ya Koguo ICT hubs ici rĩ, igũkorwo igĩteithia ona imwana citũ, our Gen Z arĩa maretha mawĩra, kuona opportunities iria ci available. Ta rĩu National Employment Authority rĩ, nĩ ĩpublishaga kana ĩgatangatha mawĩra marĩa available thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Tũrenda ma nurses mathiĩ Saudi Arabia, nĩ tũrenda andũ mathiĩ Qatar, no nginya andũ magetũma, na rĩmwe andũ mararemwo nĩ gwĩtũma nĩkĩ? Tondũ matirĩ na opportunity ya kũrĩha cyber kana gũkorwo na data throughout ya kũhingũra mitandao. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia andũ ũhoro wa ku access information. Haya, good. Reke tũrĩkĩrĩrie na siasa cia Rift Valley. Rift Valley, mheshimiwa Martha, nĩ gwa kabira nyingĩ, no mũno mũno kwĩna rũrĩrĩ rwa Kalenjin na Gĩkũyũ gĩkĩ tũraria. Na niĩ ndauga ngũrie kĩũria. Na to tondũ na Cararũkũ. Gĩthii kĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Na ndauga niĩ ngũria kĩũria cararũkũ, na ndirĩ na ũru, ndirĩ na ũkabira. President William Ruto nĩwe mũndũ harĩ kũrĩa aumĩte, aumĩte kwa rũrĩrĩ rwa Kalenjin, nĩ tiguo? Haya, na haha twĩna Gĩkũyũ. Nĩ ndĩraigua gũkĩrwo one term, ngaigua gũkĩrwo two term. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ we umĩte Rift Valley, ũraigua atĩa kũu matũũra-inĩ? Ũrona atĩa? Tondũ niĩ 1992 nĩ ndagereire thĩna mũingĩ mũno, na 1997 twaikaraga Moro na twahũrirwo, kwarĩ mbara, na nĩ njiguaga ruo ndaririkana maũndũ macio. Na nĩ mbara nditũ, tondũ ona ũngĩrora, Kamau, andũ arĩa tuge ona matũra makwa nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũcenjetie marĩtwa. Kũrarĩ IDP camps, no thaa ici ta harĩa Pipeline ũgakora rĩu ĩretwo Canaan, New Canaan, nĩ maraheirwo some settlement, maragĩtwarwo mĩgũnda. Wathiĩ harĩa Ecarĩria nĩ ũgũkora IDPs, wathiĩ harĩa Vumilia Kikope no ũgũkora harĩ IDPs, andũ arĩa marĩ na mĩciĩ rũgũrũ na magĩcoka makĩingatwo. Na njuge ndikwenda kwaria tu siasa cirĩ cia Rift Valley peke yake, tondũ ona thaa ici ingĩũka haha, Kamau rĩ, nĩ ndacemania na Mũkalenjini na uma anjĩre one term Mũkalenjini, koguo no ũkorwo na Mũgĩkũyũ wĩ two term. Na njuge kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora thaa ici nĩ ũhoro wa gũkiranĩrĩria thĩinĩ wa politics. Na nĩkĩo ndarora magathĩti ũrĩa mũgũcambuaga ũmũthĩ ngaigua ruo mũno, tondũ ithuĩ ta wanasiasa nĩ ithuĩ tũrarehe maũndũ maya. Ũrona atĩ andũ nĩ mararehe, ũkagĩa na kikosi gĩaku kĩa goons, atĩ Kamau woka handũ wĩna kikosi kĩna mĩtĩ na mĩũtha ya macembe. Warora violence ĩrĩa ĩrekwo thaa ici rĩ, ũgetigĩra next year, na nĩ ũhoro wa gũtũma andũ mainaine. No ingiuga atĩrĩrĩ, gwitũ generally ti kũru, tondũ ithuĩ nĩ tũikaranagia wega na to Kalenjin itheri, tondũ ona ũngĩrora ta rĩu no ngũhe itũra rĩtagwo Oljorai, Kongasis, na nĩkuo tũgathiĩ Friday. Nĩ tũratwara mbathi ĩ hau, tondũ tũkĩhingũra bara ĩyo twahingũrire ya rami rĩ, nĩ nderire president nĩ atũcangĩre mbathi, agĩtũne mirioni 5, na nĩ ndĩrongerera ithathatũ cia CDF. Koguo nĩ tũratwara mbathi ya Oljorai secondary, na kũu no ngwĩre cibũ, the chief nĩ Mũkalenjini, yeah? Assistant chiefs erĩ, ũmwe nĩ Mũmathai na ũmwe nĩ Mũgĩthi. Ithuĩ tũikaraga ũguo atĩ gũtirĩ mbara ĩho na tũikaranagia wega, na nĩ tũgeragia mũno ithuĩ ta atongoria kũ make sure tũtirarũithia andũ aitũ, na mũndũ ena right yake ya gũ support ũrĩa akwenda ona gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano, no support yaku rĩ, ndĩgatũme ũhũre njirani yaku. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ, ona ndathi mathiko ira no, juzi no ndaugire ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndeithagia speaker rĩrĩa kwĩna ndereti kũrĩa thĩinĩ wa bunge, na rĩmwe andũ maikanagĩria ciugo nditũ mũno, Kamau, no mauma hau nja makerana, nĩwona ũrĩa ndakũgũtha hau, makarũya na kĩhanya na makanyua cai na magaikara thĩ makanyua cai. No ithuĩ ũreĩta niĩ ndĩ wa Wangarĩ, ũkahũra mũndũ wa Kamau, na rĩrĩa ũrauga mbu niĩ nĩ ningĩ gwĩtĩka. Ingĩra tu andũ matikarũe nĩ ũndũ wa wanasiasa. Na wanasiasa mona matikamona na maitho, mamonagĩra TV-inĩ. Koguo marore harĩa mũndũ arĩ, tondũ siasa igoka na ithire, no harĩa ũikaraga na jirani yaku nĩwe ũngĩgwĩtĩka mbu rĩrĩa yahĩa. Haya, mũtwaranaga atĩa na gavana Kĩhĩka? Mũndũ araruta wĩra wake, Kamau. Nĩguo ingiuga mũndũ arute wĩra wake, tondũ ithuothe mũndũ acagũrirwo na kura iria ciamũcagũrire, na itĩ ici ciarĩ itĩ ithathatũ. MCA arute wĩra wake, arore tũbara twa kũingĩra, arore ECD, arore polytechnic mena governor, na ithuĩ tũrute wĩra witũ wa kera. Bara citũ nĩ ciũĩkaine, tũrore ya Gĩtare, tũrore ya Langalanga, tũrore ya Kasarani, tũrore ya Eburu na tũrore ya Jaika, nĩ ciũĩkaine. Koguo mũndũ arute wĩra Wĩra ũrĩa wake. Wĩ Tũrore wake. Ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa cukuru citũ cia primary na cia secondary, tũrore ũhoro wa tũngĩteithia ciana citũ atĩa. Ta rĩu ĩyo ndakwĩra ya CDF scholars rĩ, ndĩna ciana niĩ njũĩ thaa ici, mwana wĩtagwo Soita, twathomithirie through CDF, thaa ici arĩ Turkey na twamũhete scholarship. Twĩna kana twathomithirie Gĩtare getagwo Mũrĩmi, kari score 1 A stand, thaa ici kareka medicine. Koguo twĩna success stories, nao mathondeke ciao nigetha at the end of the day rĩrĩa bara ciathũka rĩ, andũ manegenagĩra andũ othe, but o mũndũ nĩ oĩ wĩra wake na classification ya wĩra wake. Tũngĩka ũguo, o ũrĩa ũrĩa ndiũĩ kana nĩ Mother Teresa waugire, o mũndũ ahata gĩthaku gĩake nĩ gũgũthera. No gĩaku kĩngĩkorwo kĩna thĩna, no ũyũ ũngĩ ahate, ũyũ ũngĩ ahate, na gĩaku kĩna gĩko, kũrĩonekaga kwĩna gĩko. Ugo ũhoro, mheshimiwa, angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda kwĩra andũ a Girigiri, hena ndagĩka 2. A Girigiri, ti a Karaũ. Ĩ, a Girigiri. Ũrĩa ingiuga na ũhoro wa Karau, Kamau, njĩtĩkĩria, tondũ tũkĩrĩ o mũhaka-inĩ na andũ aitũ aingĩ nĩ ũgũkora maumĩte Karau, kĩhumo kĩao rĩ, na nĩkĩo ũraigua nĩ tũthiaga mathiko Karau, tondũ kĩhumo nĩ makiumĩte kũu. Ingĩmera tu marore thayũ wao. Mbara itigũtũteithia, na mbara ti ũcũrũ gũtinda andũ makĩrũa magĩka atĩa nĩ ũndũ wa andũ matikarũe nĩ ũndũ wa siasa. No njuge na njĩre Murkomen na timu yake, na ngwĩciria president arĩ na thĩna mũingĩ mũno, Kamau, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩmwe wĩna andũ mararũithia andũ makĩria, tondũ maũndũ maya tũrona ma goons matigũcina tu Gĩthii kana kũrĩa tũrona makĩrwo, magũcina bũrũri wĩ wothe. Koguo ingiuga tũndumice amani, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania na siasa cigũka na itũtigio hau. Na ũnjĩtĩkĩrie njuge nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na andũ akwa macinani. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Friday tũgakorwo kũrĩa Oljorai, makaumĩra kwa ũingĩ nĩgetha tũhote gũkaribisha mbathi ĩno ĩkĩheo kuma kũrĩ tũnyitanĩire itemi na mũnene wa bũrũri. Nĩ wega tuge, tondũ wĩkũheo nĩ wega ũtangathe, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnina maũndũ marĩa metagwo speculation. Bara ĩno mbathi ĩragũrirwo nĩ ya, in fact ndaugire no nginya yandĩkwo yuge nĩ conjunction, tondũ niĩ nĩ ngoragwo na transparency nĩgetha andũ mamenye mirioni 5 ciaumire gũkũ na ithuĩ tũgĩkĩra ici ingĩ Ici ingĩ, nĩgetha igĩteithia. Koguo ingiuga tũrore security itũ, na finally ndĩmere tu thengiũ andũ a Girigiri. Ndirĩgaga kũmacokeria ngatho, tondũ marũgamĩte naniĩ ti rita rĩmwe, ti rita maita merĩ, ona rĩa gatatũ no makũrũgama naniĩ. Koguo ndĩmacokerie ngatho mũno na njuge nĩ thengiũ, Kamau, nĩ ũndũ wa kũheo na kanya kau ga gũka kwarĩrĩria maũndũ to ma Girigiri, ona ma bũrũri. Asante, thengiũ mũno mheshimiwa. Hey, na mheshimiwa no warie. Ĩ, na ndeto ĩna njega, ndeto no ũtũhe. Asante. Ĩ, Nĩ asante. ndakena Thank you, nani nĩ thank you. kũgĩa na ihinda rĩu, nĩ ndĩũkaga kaingĩ rĩu, nĩ kũgeria njũkoke kaingĩ. Nĩguo nĩ ndona kĩrĩa gĩtũmaga speaker agakwĩra rĩmwe rĩ, ũka ũterebe Thank you. cikaro cia kũrĩa mbunge. Thank you, Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa Gilgil. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke matũhe cia thayũ mĩciĩ-inĩ mena Mary Maina nĩ mũtaarani. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo. Ũyũ nĩ ũrĩa wa thũa thũa. Ĩĩ, nĩwe ũcio.